Hapa tumefika. Mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Anne Wamuratha nioritie mutongoria wa bururi Dr. William Ruto gwitikira kugwithia thogora wa indo guku bururi-ini na muno thogora wa maguta ma ngari. Reho ya president akigeria onake maundu mamwe marakirwo agerie gutunyihanyihiria nigetha naguo muingi uhote kuona ona gwikuritu guo gwikuritu tondu mathiri nimo maingihite muno bururi uyu na kuratikire bururi urari bottom down riu kuogoro mwaka riu tutie na choice tiga kwanjia kwambatia bururi. Wamuratha aritie uu oriri namba nene ya Kenya koretwo igitetia thirikari ni undu wa mathogora ma indo ngurani matuka-ini na thoko-ini kuongererwo na riu umuthi ugitanywa ati ruhonge rwa IPRA rwaya na kuongerera thogora wa maguta ma ngari ringi na ni undu wa ndugamano iri koretwo kuo gatagati ka gavana wa kaunti ino na atongoria a kaunti iyo ta ma MCA na amwe a ambunge. Wamuratha nioritie atongoria othe a gicigirira kia Mount Kenya guteaniria ngurani ciao cia murugamo wa kiuteti na kuiguithania na kurutira muingi wira. Ihinda ithurano ni riathirire ni tutigai gutinda tukirana wari anga Azimio wari anga kwariku uiguana wa kirima riu niguo fataranetie ngiaria muno horo wa kaunti ya Kiambu kuria gukoretwo. Haya, riboti iyo ni iragitwe mweke tugikorwo tugikiria oro hanini ngai kuririkania githii na mbere na kwaraniria na ithuĩ na makiria ukindumire woni waku ni uriku hihi